Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩ
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matika
kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
ikahorie. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ni rucini kana hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni agutindia wega na atinda kumenyereire na thayo wake. Ni ndi mwega muno na ndi na thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakenio ni wega wa Ngai, na ngaikara ndihokete Ngai uyu, na ngaikara njetereire muru wa Ngai uyu wi iguru muno, uria thamaki wake ndugucenjia ona kana ugaruruke, uria hinya wake ndungigananio na hinya wa thi ino, ona ndungigerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atia haria watinda, na ni umenyereirwo ni hinya na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Watinda wira-ini, watinda biacara-ini, na ni uwi ti wega gutindaga uguo hatari undu wikite. Ona wakorwo nduri undu ureka ri, make sure ni wahura metha gwaku nyumba. Bwana asifiwe sana. Kana ni wahura iratu, ndugaikare uguo, ndukahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ na ũkaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona ndamona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana. Na twashare mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno. Gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ. Ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na Anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩaritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago,
Andu mareciria ni fashion, andu mareciria ni ugi ni umenyo, no ni tondu gutirataukika. No coka akijira no ni mundu wirigitwo. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwirigwo wage gutaukwo ni guka kwa Mwathani witu Yesu Kristo. Ndukage gutaukwo na ndukage kumenya na ndukage gutaukirwo ni Yesu ali hakuhi kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kiu ni giathirura meciria makwa muno. Ni gutaukwo tutarataukwo. Nikio no kuria turaria tukinyuaga. Nikio no waganu urathio kiongererekaga. Mwathani rogocwo. Nikio no uragani urathio kiongererekaga tondu ni matirataukwo. Nikio no uhoi wa mihianano urathio kiongererekaga tondu andu matiramenya na matirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Nigwenda tuingire mahoya-ini nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi. Na no ngukwira ringi witaukwo na wimenye to ni wirigitwo. Ni wirigitwo. Itajiragia atiriri, mundu athekagio niki? Ni gikeno. Mundu ariragio niki? Ni ruo. Na he handu thire na ndakenio ni utugi wa Ngai muno. Nyingirire uguo. Na ndire muingaingiri muno. Atuma na mwanake my cousin. Atira tane tuingire haha ndore kanyamu ndirenda. Na twaingira haria tuingirire ndakena. Na ndakiona maundu maria ngukiendaga kuona. No tugicokana tugitigana ni hari undu umwe watanga ngoro yakwa muno. Tugitigana haria ndagerera kiria ndona. Ndera Ngai igwirira thitha. Igwirira anake tha. Igwirira airitu tha. Igwirira aciari tha. Maundu maria me njira-ini ugithie na bara ni maritu. Maundu maria me mikawa-ini ni maritu. Kitambe tukinyici hau no ni kuritu na andu riu ni mathiritwo ni thoni. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri utugi muingi. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Ngai. Tutirataukwo ti itheru ni guka gwaku. Ona tutiremenya. No tondu wi Ngai, tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Waganu uri uri kuo ni ukirite njano. Tondu ni uri tha tuiguirire tha. Ni tugomanite ha kigongona-ini giki na athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Anake aitu ni magite thithi. Airitu aitu ni magite thithi. Aciari aitu ni magite thithi wa maundu. No we tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, we wi Ngai. We ni uri uhoti munene
na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti therũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, he ciugo iria ciumanĩte na kũrĩwe cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida, mone ti therũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo, no tũtirataũkwo. Nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio, no tũtirataũkwo. Ngai, tũiguĩrĩre tha. Ngai, tũhotanĩre. Ngai, nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengio Ngai. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku, Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku,
ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩngũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa
mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete, riria wiyathi wa rwagirwo bururi uyu nie ndiari kuo, no ni kuigua njiguaga. Kwari mwena wa Gati, kwari mwena wa Mau Mau, na kwari mwena wa Imaramari. Gwakoragwo na Imaramari, ati kiu ni Kimaramari. Na Kimaramari no gitimakaga. Gitimakaga. Gati na Mau Mau ri, ithe to ciakire kuo. Na no kuri andu njigua metagwo tukunia. Na kuigua nie ndiari kuo. Na ni kuri andu mathitangaga aria angi, mathitangaga aria angi na makamaneana moko-ini ma thungu. Ningutwiria kirira kiu wega, na ndigugitwiria kuri ciama iria ciituaga ni irira iraheana. Nguthoma mabuku. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga, uguo hatikagĩa athuri mekwarahuka ati guka kuheana kirira guku. Asa tuheo kirira kia Biblia. Thi haria kinyite, andu ni mekwambiriria guthigana aria angi. Andu ni mekwambiriria guthigana aria angi. Na ni kuri orotanagwo. Nuona kuria andu aria matithecetwo vaccine, thiei mumomokere. Nimuona kuria andu aria matwarire gia kuria na gia kunyua ni amwena witu. Nimuona guku niku andu maraherithirio. Amen. Nuona aratari itu, aratasi itu tia thece. Ni ndiriga andu mathecwo kana mage guthecwo, no mundu ina matu ma kuigua ni aigue. Nuona aria mutikamatwarire nginya nyeni cia kuria, ona bebe cia guthithia mutu mutikamatwarire, matiikiritwo ruoro. Mbere ya thiri tuhe, andu mekwamba kwiyendia na kwendia andu aria angi. Uyu ndukamuhe wira uyu, tondu ti witu. Uyu ndukamwandike tondu ni muregani. Na rikorwo Ngai atuhe gutaukwo na kwimenya. Nuona muiritu uyu ndukamuhe ona mai ma kunywa. Nuona muthuri uyu aroiga atiriri, ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Uguo mumwihuge muno. Uyu ti witu uyu niwe ukugiria itura riri turie na tunywe. Uyu niwe ukugiria itura riri ithui tureherwo musaada wa mucere na mbembe na mboco. Na riria ngwiciragia uhoro ucio ni ukundituhagira muno.
thitango na thitangano nĩ ikuingĩha, na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana nĩ gũkuongerereka, athiganani nĩ mekuongerereka, akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩguo kũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ, nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ, nĩwe wamũthurĩire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6, ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthiri ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega? Tandĩka handũ. Ona tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera. Tondũ thamaki wa nduma wĩhĩkĩte kwĩhĩka. Ũthamaki wa nduma ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa ũtheri mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũũra-inĩ na aikare emenyete, na aikare ataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Mabũrũri marĩa mũrĩ nĩ mũgũcokio gũkũ kwanyu na hinya, na maandĩko macio nĩ ndamũthomeire tũkĩambĩrĩria online thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. No harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, mũtiĩcokio na hinya moko matheri.
hena karũĩ gake ruthi karĩa Ngai ahithĩire andũ yake, na hena chance yohetwo nĩ Ngai nĩguo tũrarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, mĩhũthĩre wega ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩmũĩ tarekei tũtigage kwenda maũndũ marĩa magũtũkenia matũ. Nĩmũkũrathimwo, amen. Tarekei tũmwĩre na ndĩmwĩre niĩ kenjige kuga tũ, ndĩmwĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekuona, na marĩa ũtangĩambararia moko atĩ ũmahingithie to nĩ ũrathi. Mwathani arogocwo. Ndũgakue ngoro, rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Ngai ũyũ tondũ nĩ ekũrũgama nawe. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũtimenyekaga kũrĩa rwambagĩrĩria na kũrĩa rũrĩkagĩra. Ti kĩndũ ũngĩnyita ũũ na ti kĩndũ ũngĩhingĩrĩria. Ũguo rũhuho rwambĩrĩria nĩ rwambĩrĩria, rũtigagĩrĩra nĩ rwarĩkia wĩra waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matuko maya nimo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nĩgetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere, na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrũĩ twao tũkũhũithio kĩa hinya matũũra-inĩ marĩa marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, no ndũgakue ngoro, we wĩ mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jesũ wanyitagwo, ti arutwo manyitagwo. Ihinda rĩa kwambwo rĩa Jesũ rĩakinya. Nĩ Jesũ wacaragio, ti arutwo macaragio, o macaririo ihinda rĩao. Ona akorwo nĩ morire ũũ no ũũ, na wĩtĩkie ti Jesũ, ti arutwo macaragio. Ona Petro akana Jesũ gatatũ arĩ o thĩinĩ wao, no kũmuorota mamuorotaga, makehera, makoiga, nĩgetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesũ maita matatũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya, tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa kerĩ, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ ngũkũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13
2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thessalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na Ithe witũ. No rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku na document ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa Ithe witũ Spora ira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni
ikwamba kuhura mwiri uyu ng'aragu niwe kwamba kuneneha thina wa gya kuria na gya kunywa niguo ukwamba kuingiha ng'aragu igicoka guka. Mwandiki wa ibuku ria Isaia akiuga niki hadaiguire ndaririkana weru kuria kianda-ini kia Magidoni ndona uria kururite na uria guthukite. Ngai arotuteithia kau no turikiaria. Tareke tucokere kamari-ini ga 13 nigetha thome nyitithanitie gothe ndikie. No riri nitwagirirwo ni gucokagiria Ngai ngatho hingo ciothe ni undu wanyu. Inyui ariu a ithe witu mwendetwo ni Mwathani. Ni waigua ni mwendetwo ni Mwathani? Ni waigua ni wendetwo ni Ngai? Ni undu wa uria Ngai amuthurire kuma o kiambiriria niguo mutuike andu a kuhonokio ni undu wa gutherio ni Roho ona gwitikia uhoro wa ma. Wetikia uhoro wa ma niguo gukuhonokia. Tathikiriria kamara-ini ka 14 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo uhonokio ucio niguo amwitiire na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Mukugia na riri, tukugia na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo tondu uhonokio ria twitiirwo ni twamukiire. Athesalonike metirwo uhonokio ni a Silvano na Paulo na Timotheo ni mawamukirire na mawamukira makigia na riri wa Mwathani, riri wa uhonokio. Oguo gatagati-ini ria kariuwa riothe rikwara ria uru riri wa Ngai ugukorwo ri iguru ritu. Gatagati-ini kariuwa riothe rigukwarira ria uru rikwerekeire riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twi matuko-ini mogwati, tondu twi matuko-ini ma uru. Uru wothe gwathiririo na kuriwe iguru ni rigukuhumba riri wario tondu ni guthurwo thuritwo ugetikia kiugo giki ukahonokio na ukamurwo no getikira uhonokio uyu. Mwathani arogocwo. No koimbura no karia uhoro uria mwega tondu ni waritie. Ngai witu ni mwihokeku ati Ngai amuthurire kuma o kiambiriria. Tamaka wi muthure ni Ngai, wi muthure ni Ngai, ndukae kwiira, ndukae kwiira tondu wi muthure ni Ngai, wi mwamure ni Ngai. Igua mugambo wa Ngai tondu wi muthure ni Ngai. Ni nanie ndi muthure ni Ngai. Reke njigwe na njathikire uhoro uria wa ma uria utari hindi gucenjia ona kana ugaruruke. Ngai witu ni mwihokeku. Niguo mutuike andu a kuhonokio. Niki giki murahonokio? Murahonokio mehia-ini, muhonokio thina-ini uria uri kuo, muhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio thina-ini, tuhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio waganu-ini tondu twithuriire horo mwega. Gwithurira Ngai tu kuga Jesu ni wa mwena waku, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai arotuhotanira ariu na arithe witu. Mutuike andu a kuhonokio. Ithuĩ rekei tutuike andu a kuhonokio na tutuike andu a gutherio ni Roho. Tutuike andu a gutherio ni Roho mutheru wa Ngai ari na arithe witu. Tuika mundu wa gutherio ni Roho mutheru.
Bwana asifiwe sana. Tuika mundu wa gutherio ni roho wa Ngai. No tuike mundu wa gwitikia uhoro uria wi wa ma. Utige gwitikia matuhuhu. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tuika mundu wa gwitikia uhoro wa ma. No tuike mundu wa gutherio ni roho mutheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai ni igukuonekanira wi hari uri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira. Tareke tuigire kamraini ka 14. 2 Thessalonians 14 tusokere ringi. Naguo uhonokio ucio niguo amwiteire. Ni uhonokio munene, muhonokio kioho-ini, ruo-ini rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo uhonokio ucio niguo amwiteire, na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie, nigetha mukagie na riri wa mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau ni tuguthika hora. Naguo uhonokio ucio niguo twitiirwo. Naguo uhonokio twitiirwo atia? Na undu wa roho, na undu wa uhoro uria mwega. Na undu wa uhoro uria mwega. Ariũ na ithe witu. Kwi makambuni no ndu ucio ni ndĩwĩcirĩtie mũno. Ayayaya. Na ndiĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo, tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Saitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Saitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno, na nĩndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ. Ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no gũkũneana, wetio thakame ya anake no gũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũtikage, nĩgetha mũkagĩe na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga,
na kiria mundu igite ngoro nikio gikamutongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riri wa Mwathani ukuonekana gatagati-ini ka mathina maria andu megukorwo me thiini wamo. We ukagia na riri wa Ngai riria kwina thina, ukagia na riri wa Mwathani riria andu mari na ruo, ukagia na riri wa Mwathani riria andu mahatiriirio tondu wa gwitikia uhoro uria mwega uyu waiguire na matu maku. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa Kamũra-inĩ ka 15 uigue. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua. Ni kuri irira mwarutitwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu muiguite na kanua gaka, na ni kuri irira ingi muiguite ni undu wa kwandikirwo marua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kirira uiguite na kanua gigakumakia, gigakuhingura maitho, na ni kuri kirira kiria kiandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Ni kuri marua maria mandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira iria tumurutite na iria nguthomithitie ikara ukirumitie kirira kiu. Ikara urumitie kirira kiu. Mwathani arogocwo na gitikae kuriganira. Hallelujah. Ni kirira kiriku gigukenetie na gigakugegia muno? Ni kirira kiriku gikumakitie gigatuma wiriririe Ngai muno? Githe gutire kirira kiria nguhete na kanua ni maandiko. Githe gutire kirira kiria nguhete ukahinguka meciria. Kirira kiu ndugikirumie na ndukananyarare kirira kiu, ndukanakiire. Kirira gikio na kiaya gukorwo nikio gitariganagĩra. Ni ukuigua mundu agikwira twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo undu munana muna, no undu ucio ni watumire tukene muno, no tugitaukwo ni Ngai muno. Gikoragwo ari kirira, na ni kirira kiumaga kanua-ini ka mundu wa Ngai. Paulo ni akoragwo na irira iria heanaga guku Athesalonike, na nikio gitumaga ukore kiugo-ini giki kia Ngai gikiuga ona maundu mangi maria Daudi ekire matiandikitwo ibuku-ini riri. Maundu maingi maria mekirwo matiandikitwo ibuku-ini riri. Kirira nakio gia kuma kanua-ini ka mundu wa Ngai kiheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni ciugo cia ugi, ni ciugo cia umenyo. Tondu ngiariria andu a Ngai matuhuhu na ndungiruma andu aya Ngai. Mariria kirathimo no mariria wega, merathimirwo ni Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndungiananga meciria mao na njira ya kumageka na kumaruma. Bwana asifiwe sana. Ni kwariria meciria maya na kirira gia kanua moima na gikoma gathera, moima na ruo rugathera. Ni kwariria ngoro ino unengeretwo ni Ngai na kirira gia kanua. Ngoro ino ikuinamanite ikainamuka na ikahota guthii rugendo. Mwathani arogocwo. Icio ni cio irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ni kirira gitariganagĩra. Ona ngĩkoraga nĩ ma screenshot magutumira kaundu woigite ati kaundu gaka niko ngwiciragia, kaundu gaka nĩ kangenetie muno.
na nikirira gitumaga mundu atuike motivated wira-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici tondũ moragia ĩkwane niĩ nyuma hau ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu mahana matereba ndĩrona matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte lori na matatũ mateng'eranĩtie ona hunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba. Ai rĩu gĩthire nĩ akĩhunjia ũndũ ĩkorwo nĩ niĩ ndĩkĩrĩ harĩa oye mũngĩokĩra na itĩ rĩu nĩ atĩ aroiga nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria ndũgeciĩte tondũ wĩ mũhunjia atĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1 Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi amwerire maũndũ maritũ mũno. Ndĩciragia ũhoro wa kanitha ũcio na mĩario ĩyo Paulo aririe ĩkamakia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Afilipi 1 ũikũrũkie ũguo Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre na ndamũhoera wega na wendo wa Ngai nĩ tondũ wa andũ acio mationete wendo matiarĩ na ngwatanĩro no marĩ ahonoku nĩ gũcindana kĩhonoko kĩa macindano. Ngai arotũiguĩrĩra tha no we mũndũ wa Ngai cokagia ngatho no kaiganĩra atĩ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra ingĩ na nĩkĩo ona rĩngĩ na ndĩmũheaga nginya na ũhoro wa baba witũ nĩ kĩrĩra ngamwĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ndamũkumũrũthire wega na mahiga nĩ kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No twĩkĩrĩra-inĩ kĩũrutanĩri na kwĩra woe mahiga ũhũre mũciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mũkaheo kĩrĩra mũgathikĩrĩria atĩ agĩka atĩa ndũkoragwo arĩ ũndũ mũũru kĩgongona-inĩ. No nĩ maũndũ marĩa Paulo waiguaga akiuga na nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ mũnabii ũrĩkũ ũkuĩtĩte maandĩko ma Paulo mũno. I mean Paulo nĩ maandĩko ma mũnabii ũrĩkũ akuĩtĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na kaĩ hau ti mwathani ũkugaga ĩ hau nĩ niĩ Paulo no kaĩ ndĩ thĩinĩ wa mwathani githĩ tiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩra akaheana kĩrĩra kũigana kaĩ hau mwaigua ngiuga rĩ mumenye tiguo maandĩko marĩa nĩ kĩrĩra kĩa Paulo no ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire nĩ kĩrĩra gĩa kanua. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ Paulo araihirie kĩhunjio ĩkĩraihia kĩhunjio hakĩgĩa kĩmwana gĩaikarĩte ndirica-inĩ gĩetagwo Eutychus gĩgĩatio nĩ torotoro kĩneneha gĩkĩgwa kĩ ndirica-inĩ. Nĩwona no araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mathaa ma kũhunjia marĩ mathiru tondũ maandĩko githe matiugaga nĩ kũraihia araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana.
Riu agituma nginya mwana wene kuraihia horo kwa muhunjia gituma nginya mwana wene agwe aikarite ndirica-ini ni thiini wa tumwo 21 ndugatinde ugitha horo ucio kuri uri na mahinda maria araihirie horo kimwana kiu kiagwa andu aria othe mahunjagirio mari nyumba iguru ngorofa ya gatatu makiuga woi ni akua Paulo tondu mahitia mari make agitengera makuraihia andu horo na kwari mathaa ma toro agitengera mahitia matiari mandozi ni Paulo wa macerithirie na gwira tutaure kiugo kia Ngai na njira cia mithemba yothe agitengera akiuga ihinda kuite makiona ona kaba gukira iharaihagĩrio horo tondu na tweciria andu ni makuite me muoyo mwathani arogocwo katigwo mandiko moigaga ni Paulo wa raiharahirio horo nigetha kugwa kwa Eutychus kuonekane yutuko Biblia yagikuyu mwitaga ituko no gwiciria githungu mwitaga Eutychus kana Eutychus o uria ikimwitaga mwathani arogocwo akiraihio horo kesa-ini yo mari eni kwe ndukigeria kuhe andu horo ona mari kesa andu na ni makomire Bwana asifiwe sana ithiru kuno na ruto Yesu Kristo marambata kuria kuhoya Jesu agatigwo kihoya wiki akirinda aria toro Jesu akimuria mutingiota guikara na ithaa rimwe Ngai toro tuteithia ona ke Paulo guo noguo araihirie rugano na no hindi yake sandu mendaga nyimbo gacai ga turungi na maundu macio ni mathirire mwathani arogocwo akiraihio horo mathaa gwiciria magikira kimwana kiu na nyina wa Eutychus atigirire mwana thie kesa aiguaga mwana ni agũire ndirica-ini atwaragirwo riboti ona mundu tutheketie no kihi kiria giaku gitagwo Eutychus itigatuonio riro no itithiaga uthoni kigũire ndirica-ini gikire munduru kiarugamia kanitha andu marahuka mwathani arogocwo ici mundu gutuika ati matithiaga uthoni ndimenya niki mekaga uthoni ni ndiriuria John Kahege na Muhuti Steven na George Kiari majira niki imundu ici na James Gasesa mujire ati niki imundu ici ciari itithiaga uthoni nigetha amenye ona mundu umwe wa gukuithia mwana ni nyina wa Eutychus ici kanitha igatuonio horo Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotuteithia na arotuhotanĩra ariũ na ithe witũ ũguo kĩrĩra gĩa kanua haleluya nĩ twamũheire kĩnyitagei na ũgakĩrũmia Bwana asifiwe sana ona kana kĩrĩra kĩa marũa ona kana marũa maitũ maria twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai namo marũa maya nĩmo maya nĩ marũa maria Paulo andĩkĩire Athesalonike no yo nĩ Athesalonike wa kerĩ amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ marũa ma mbere na ma kerĩ mwathani arogocwo Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai mwathani arogocwo ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma
tondu guo niguo kiugo kiroiga uhoro uria wa ma, uhoro uria mwega, nigetha kiugo kia Ngai githereme thiini witu na nigetha riri wa Ngai wonekane. Kurumia ni tukurumia uge wa Ngai ariu na ari ithe witu. Na no amenya mundu wendete umuciragirira muthenya na utuku, ucuragia taito D, mwana waku uria wendete muno umucuragiria taito D. Oneka atia ugaga ni waku, ukamwaririria tu na ni ehirie atwarigo tini ugacuria taito D, ugacuria logbook, ugacuria nginya ya sister yaku, uthinagia nginya andu anyu ni tondu wa ngoro iyo mwana ucio wendete. Mwathani arogocwo. O uguo twendete ciana citu tucuragia mataito D, reke itucurie mĩĩrĩ ĩno itu, tumineane moko-inĩ ma Ngai na tuthikiririe kirira kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tuthikiririe na turumie na tuikare turumitie irira iria ciothe turutitwo. Kirira kiria urutitwo reke gituike uteithio kuri we no kiende. Na kirira kiu gigutongoria maundu-ini mothe na gikuhigie kirira kiu no kirumie gikuhigie no kirumie. Na nikio ngurire andu matirataũkwo na matiramenya, andu marona tarĩ o kawaida, no guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi. Ni eguka Mwathani kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu. Mwathani arogocwo. Ona kwi hindi ungihena karugano andu mage kuririkana uthomire basi iriku, maririkane o kirira kiu ati muthuri wa nduthi eka atia, andu mendaga uguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani, ni wendaga kuigua kirira kia Paulo ati ugika atia, nie ngithie ri ndihariirie ri yuyu Stefano tondu koragwo ari uira. O haria ndamunyarithirie ri o hau ndamuhurithirie ri, ningi muthenya ungi ngibanga thabari ya kwambata Jerusalemu. Na hindi iyo ndirambata Jerusalemu ri ta makaiguite failo ya andu aria meguthie kunyitwo na aria meguthie kuherithio athinjiri Ngai. Ngithie kuhituka hau ngeigua thari munene na mugambo pu Saulo, ngeigua mugambo ngirora iguru. Ni uira ukoragwo wi mwega muno. Akirutira muthamaki Agiripa thiini wa Tumwa 25. Na reke ngwire muthamaki Agiripa, athamaki mokagiriria maikaragira itiugu magathikiriria Paulo akiaria akirutana. Na wekirira kiria heanaga ni kiama, ni maundu maria agereire thiini wamo, ni uira wa uturo wake. Riu ningi muthamaki Agiripa gugithia atiriri, ningi igua mugambo ngiruthiriria ngirwo Saulo. Muthamaki igua Saulo akigua mugambo na akiona utheri na akaruthiriria rore kana ni ekuona. Ni ndeto cia kanua ni njega muno. Bwana asifiwe sana. Unyariraga niki? Hii muthamaki akahorera. Aririkana uria nyaririte bururi. Aririkana uria thinitie andu. Aririkana imite kwao. Nigetha ukione Paulo. Mugathe tariko. Gwiciragia atiri, you see, ni ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kia Ngai, ng'ano cia kanua na cie cama muno.
ona tariu tukiaria uhoro uyu wa Ngai tugithoma kiugo kia Ngai hamwe kiugo kimwe andu aingi ni tuteithikite muno nginya onani wathoma haha ng'ano cia kanua ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaundu ukaririkana undu muna Ngai agaguteithia no ndu uyu no uri ungi. Ona tiga ni riu andu matakoragwo na riko ria guikara. Andu ta John Kahigi uria mareretwo na nyumba ciaikaragwo riko-ini family imwe, na hindi iyo menya na muthuri agiakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rimwe. Muthuri akambia kirira na kirira gia thuri cia tene giakoragwo gia gutara nake na watumia ri mari kuria na iritu ao makimatara. Riu gakigwa rugano ni rwambiriria ukaheo rugano rwa hiti, ukaheo rugano rwa hiti uria yakorokire, na hindi urarutwo uhoro wa ndugakoroke ati micingo iri ri yoinire hiti kuguru ukamaka ati tondu igwite uguo micingo ya nyama ciathinjitwo ku to ciuri icio ni muragia guka wanyu hitire ikigwa mwana uyu wina mucingo uyu wina mucingo ati nikio gitumaga wone hitira. Ng'ano icio githito mukoretwo nacio Ngai witu ni mwihokeku na kuherethu ni aciitite ng'ano cia iheti uguo ni kwenda kumenyererwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marwa maitu. Bwana asifiwe sana. Marwa ti maya marakiandikirwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Ketuigire thiini wa kamulaini ga 16 na uthikiririe wega kamulaini ga 16. Na riu ri Mwathani witu Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witu, na nikio gitumaga wone tukiuga thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Na he handu itararirikana ni hawega Paulo aritie na ataririe uhoro wa huthiri wa ciugo ici na njira ndikadikiru. Ndiraririkana wega no nigutuiria ndikwenda na ndikane nigutuiria nigukwira ndamenya. Mwathani arogocwo. Na riu ri Mwathani witu Jesu Kristo we mwene, hau unyite muno, Mwathani witu Jesu Kristo we mwene ile kwa kai idhukire. Mwathani witu Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witu we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri. Tathikiriria haria ngwendaga tukinye ni tondu wa mbara iria ikwarahuka thi, wa uru uria ukwarahuka thi, wa mathina maria mekwarahuka thi. Aromumiriria ngoro na arotuma muikarage murumite wega uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tucokere ringi kamulaini ga 16 na 17 tunyitithanie.
na riu ri mwathani witu Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witu we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri aromumiriria ngoro umiririo igoro cianyu ni mwathani witu Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe ekire ngoro ici hinya omiririe ngoro ici mwathani arogocwo aromumiririe ngoro na arotuma muikarage murumite wega uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromumiriria ngoro gatagati-ini ka maundu maria mothe rona mateguthii wega Ngai witu arokumiriria ngoro gatagati-ini ka maundu maria mothe rona me maritu Ngai witu arokumiriria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na riu ri mwathani witu Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witu we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri Ngai witu ni mwihokeku. We no kumagiriria tiga Jesu Kristo, no kumagiriria tiga Ngai ithe witu, no ngikuhe umiriru uria utathiraga. Na njiragwo ngadirora kamera nino ihingicaga no kuheaga umiriru uria utathiraga tiga ithe wa muoyo, no kuheaga kiugo kia hotani gia kumiriria ngoro yaku uheagwo no riria mathina moka ri ni uririkanaga irira twaritie cia kanua, ni uririkanaga umiriru uria Ngai witu arakumiriria naguo, ni uririkanaga urutani wa marua maria mandikitwo ni Paulo akiandikira Thesalonike na Korinitho na andu aria angi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha ndungata na ngombo cia Ngai. Umiriru uyu nduthiraga na ndugathira. Bwana asifiwe sana. Umiriru uyu waikara umenyete uhoro uria mwega, umiriru uyu ndugathira. No wikara wendete na ni ukuhota kuruirira, ni ukuhota kung'ang'anira uhoro uyu mwega. Na ona wakorwo gatagati-ini ka uru ni tondu wa umiriru uria winaguo iguru ni rigukuhe umiriru waguo na rikuruirire. Mwathani arogocwo muno. Umiriru uria utathiraga. Uguo umiriru wa Jesu witu nduthiraga. Umiriru wa honokio ndubatie guthira. Bwana asifiwe sana. Umiriru wa kumbura na kuga Jesu ni mwathani na kuheana uhoro uria mwega ndubatie guthira thiini waku. Uguo eheria guoya ugie na umiriru. Eheria guoya, ni njui ni uraigua, ni njui ni wonete, ni njui ni uhitukiire, no gia na umiriru wa kiugo kia Ngai. Umiriru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie umiriru agicira na thamaki athi tondu ari njamba eri urume. Ona hamwe ni wale bwateithirio ni Ngai akiuga atiriri, Jesu njamba eri urume nionanirie umiriru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri. Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame makanga makimunyita
na makĩmũhũra iboko. Oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imũrĩ mamũnyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũmĩrĩrie. Ariũ na arĩ a ithe witũ no nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ no nginya ũmĩrĩrie. Tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari. Oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra. Twĩre no wa kũgũtha. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite. Tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ũrĩa itoĩ-inĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame makanga makĩmũnyita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda twĩke korabo na Ngai nĩ agũtũteithia na Ngai nĩ agũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesũ onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩ makuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. No igua nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ
na hiũ cia njora irĩ moko, tarĩ mũici mamũrage Jesũ, nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame, oimio njanao thigari, makĩmũminjĩria mata. Tũgũkĩrũina we, wĩharĩrĩrie, na mugaga korambo na mũtikagia kanyamu ga korambo. Inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo. Makanga me mwena ũyũ, makuĩte hiũ na ndotono tarĩ mũici mamũnyite. No akĩonania ũmĩrĩru Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ. Tiga kũmaka, tiga kũmaka, gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ Saitani, gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe, gĩa na ũmĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesũ, aromũmĩrĩria ngoro, na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu, tũkũrũina nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkũrũina ũguo na Zoom, maũndũ mahũthire. Ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo. Tũkũnyitithania gũkũ macini-ĩ, kwaya ĩrĩa ĩgũkũ na ndũrĩ wamĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro. Tondũ nake nĩ mũmĩrĩru, no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ. Rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai, atĩ ndũngĩenyenyeka, ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono, gĩa na hinya na ũmĩrĩru, no gĩa na ũũgĩ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru. Ndamakirio nĩ hiũ, ndamakirio nĩ ndotono, ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga. Wa Nyĩrĩ ũmwe, wa Gĩthũrai ũmwe, ngwĩciria no example ya makanga macio. Ndamakirio nĩo. Na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni. Na nĩkĩo kuona nginya senior makanga. Senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ.
nitutigai gwetherera ng'ano, nitutigai gwetherera ciugo cia kwaria, to kiugo giki kina ciugo ciarĩtio na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩna ũmĩrĩru. No nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya. Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩĩrĩ ĩno ĩgocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererie ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio magũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke cokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo? Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru
uthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩagĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage, akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, a Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya, gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Riri ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikũranĩre, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ririkana twĩna mahoya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũhotithia. Ũgoka na ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime. Theophilus TV, Murata